Gĩtũmi kĩnene kĩa mũingĩ gũcagũra atongoria nĩ gũtigĩrĩra nĩ marehe motungata ma ũthii wa na mbere nĩguo gũtigĩrĩra matũra marĩa matũire nduma-inĩ nĩ makorwo magĩkũra bũrũri ũgĩkũra. Gũkũ nĩ itũra-inĩ rĩa Karũgia na rĩrĩa rĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, aikari magĩtarĩria ũrĩa meroragĩra matũra mangĩ magĩkũra, no ĩndĩ itũra rĩrĩ rĩgakorwo rĩrĩ o thutha kuma mabiacara-inĩ, mabara, ũgitĩri gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Mbere kũngĩraurire no tũhingire mawĩra athii marathiaga magũrũ. Nyambe ndĩmwĩre tondũ ũhoro wa haha mũtoho, haha mũtoho na tene kweragwo atĩ mũndũ wĩ kanua kabiũ aboraborie nĩ ũrĩa harĩ horu. Ona gũkĩrĩ ũguo mũingĩ kuma matũra-inĩ ma Mũtoho, Karũgia, Ngũrũ-inĩ gatagatĩ ka matũra mangĩ maingĩ rĩu marĩ na ũndũ wa kwĩrahĩra thutha wa thirikari nene gwaka bara ya mũigana wa kilomita 23 na ĩrĩa ĩkũhũthĩra kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ciringi birioni 1.1. Aikari a matũra maya makiuga bara ĩno nĩ mahũthĩirie ũkui wa magetha mao na indo ingĩ citiganĩte. Nĩ tũthondekeirwo barabara ĩno kuma Karũgia gũthiĩ nginya Marĩira na nĩ ĩtũteithĩtie na njĩra nene mũno. Ĩtũteithĩtie na njĩra ĩmwe ũũ, ithuĩ tũratũraga tũgeraga ndaka-inĩ na rĩu kwa ũmũthĩ mũndũ araigwo harĩa agĩrĩire na maruta marĩa tũrarutaga manene gũtirĩ. Tũratũrĩte twĩ handũ tũhinyĩrĩrĩkĩire mũno, ona mũrwaru angĩratuĩkire wa kũrwara kũmũruta harĩa arĩ ararĩ thĩna, no rĩu nĩ ndagĩka igĩrĩ ona ndĩ na ngari ta ĩyo kana nduthi ĩkamũteng'era na ĩgatuĩka agatuĩka wa kũhudumiwa na agatuĩka wa gũteng'erio thibitarĩ. Oho mũingĩ ugĩte waki wa bara ĩno nĩ ũgucĩrĩirie onjoria na gĩkĩro kĩa igũrũ kuona nduka nene arĩ cio supermarket, inyuĩro cia maguta, mĩkawa na irabu nĩ ciambĩrĩirie kũmakuhĩrĩria ũndũ ũrĩa ũhingũrĩte mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ kuma matũra-inĩ maya. Ũguo mũrona gũkũ kwĩna indo nyingĩ, kwĩna supermarket, kwĩna mũkawa, kwĩna kĩrabu na kwĩna betũrũ na kwĩna maũndũ mau mothe makoragwo me kĩndũ kĩmwe. Twandĩkĩte andũ a gũkũ a mawĩra ma gũkũ, a gũkũ itũra rĩrĩ rĩa gũkũ, na nĩ twandĩkĩte andũ, kambuni ĩno nĩ yandĩkĩte andũ 30 na nĩo tũrahota kũruta nao a wĩra gũkũ. Niĩ ona ndĩraigire biacara yakwa nĩ kuona barabara ũrĩa yatũrehere maendeleo nĩ tondũ ta rĩu biacara ona rĩu nĩ iciũkĩrĩte mũno na kĩrĩa ingĩcokeria ngatho mũno nĩ thirikari ĩyo itũ ĩratwakĩire bara ĩno. Kĩrĩa supermarket ĩ haha Mũtoho na hena betũrũ na icio ciothe cirokire nĩ ũndũ wa barabara ĩno gwakwo, koguo tũkaigua tũkenete, supermarket ĩrĩ o hau, ithuĩ atumia tuoyaga ciondo tũgathiĩ kũ? Koguo nĩ tũraigua tũkenete biũ, mathogora ma supermarket nĩ mega biũ. Nayo thũgũrĩ ya mĩgũnda ĩkĩhũra maita matatũ ma thũgũrĩ wa hau kabere. Mĩgũnda tene gũkũ tũrendagia ta 100,000 ĩka, na rĩu mĩgũnda nĩ ĩrauma 1 million ĩka, ũguo nĩ tũragĩire na value addition nĩ ĩrongererekire nĩ ũndũ wa bara ĩyo. Kũrũmĩrĩra waki wa bara ĩno rĩu aikari nĩ macokeirie thirikari nene ngatho gũkũ makĩũria nayo thirikari ya kaunti gũkorwo ĩkĩmekĩrĩra matawa bara-inĩ ĩno nĩguo kuongerera mathaa ma wonjoria na oho kũgacĩrithia ũgitĩri. Rĩu ũndũ ũrĩa tũrabatara thĩinĩ wa Karũgia nĩ tũrabatara gwakĩrwo kĩrĩa mulika mwici, gũkũ nĩ tũrabatara mulika mwici tondũ wa mbere gũkũ nĩ gũkoragwo na nduma mũno, rĩngĩ ũkona ta ithuĩ ahũri biacara rĩngĩ mũndũ ndarahota gũkorwo ena kathitima harĩa arĩ, no rĩu mulika mwici nĩ ũgwĩka atĩ kũndũ guothe. Mũmbunge wa Kandara Alice Muthoni Wahome akoretwo mũhari wa mbere harĩ gũthũrima waki wa bara ĩno gũkũ mũingĩ ũkĩonania nyota nene na wetereri wa kũrugũrio gwa bara ĩno. Ngĩribotera Njata TV kuma itũra-inĩ rĩa Karũgia, Kandara, kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.